Nĩ tarĩki 12 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2021 harĩa hothe ũkĩrĩ na harĩa hothe ũratwĩrorera kona ciothe cia bũrũri wa Kenya na television wendete ya Kameme TV, na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkũrehere mũtaratara wa mohoro matũũra-inĩ marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, kũnyita ũgeni na ngakũgeithia na ngeithi cia mwanya mũno na cia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya njĩtĩkĩria tu nyambe ngũcamithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. MCA za kaunti ya Nyandarua kũng'ethanĩra na maabitha a borithi mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Cũcũ ũmwe gũtuthũra gĩcanjama mwako-inĩ wa ndemu ya Karĩmĩnũ akĩenda arĩhwo mbeca cia mũgũnda wake. Na thirikari kũruta mũkana kũrĩ arutani arĩa maraingata ciana nĩ ũndũ wa wagi wa bithi na marĩhi ma njoherera. Cio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu, na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩrĩ mwega. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arutani arĩa rĩu maraingata ciana nĩ ũndũ wa marĩhi ma thukuru oro ũndũ ũmwe na kuongerera marĩhi ma njoherera mũgarũ na watho wa ministry ya gĩthomo, na rĩu makĩũrio atĩ matikae gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũingata arutwo, metĩkĩre mathiĩ na mbere na mathomo mao na maiguithanĩrie na aciari ũrĩa mbeca cigũkorwo cikĩrĩhwo. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũigana wa ciringi birioni 19 nĩguo kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na kũrĩa arutwo a thukuru cia mũthingi na thekondarĩ gũkũ bũrũri mabatiĩ kũgunĩka. Harĩ ciringi birioni 19 iria igayagĩrwo ministry ya gĩthomo o mwaka, ciringi birioni 4.8 ithiaga kũrĩ thukuru cia mũthingi, ciringi birioni 14.2 ikĩgaĩrwo thukuru cia sekondarĩ kũrĩ arutwo a thukuru cia kũinũka o mũthenya na arĩa a thukuru cia gũkomwo. Mbeca ici ona kũhana ũguo itirũgamagĩrĩra mabataro mothe ma arutwo, na haha nĩho mũciari oyaga wĩigĩrĩrĩki wa kũihũria mwanya ũrĩa watigwo kũringana na mabataro ma mwana na thukuru ĩrĩa thomagĩra, ta ũrĩa mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya gĩthomo Zack Kĩnuthia aratarĩria. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩgiria ũkorwo wĩ thukuru tũrĩhĩte mwarimũ, tũrĩhĩte gĩtĩ, tũkũreheire coka, tũkũhete ibuku na tũkũhete karamu. Rĩu rĩ, wĩ mũciari rĩ, he kĩndũ ũtanaheo. Ndũnaheo kĩndũ gĩetirwo uniform na ndũnaheo kĩndũ gĩetirwo karatu. Na most importantly, okorwo ciana icio cithomaga mũthenya mũgima ndũnaheo mbeca cia ranji. Koguo ũrerwo na njĩra nguhĩ maũndũ mau matingĩgiria mwana athiĩ thukuru. No nginya ũmethe, tondũ thukuru nĩ njega ndũrĩ kĩndũ ũgwĩtio, no weta mũciari rĩ ma njogu ndĩna magone mũgongo wayo. Thutha wa mateta ma aciari atĩ ciana nĩ iraingatĩrwo mbeca cia thukuru, thirikari nĩ ĩrutĩte mũrũgamo mũhiũ ĩkĩũria arutani gwĩtĩkĩria ciana gũthiĩ na mbere na mathomo. We ũrenda kũmũingata athiĩ kwĩ mwarimũ, please ndũkaingate mwana wĩna thĩna. No ũngĩmenya we mwarimũ mũciari ndarĩ na thĩna nĩ ũmang'a mũhũrĩre thimũ. No ũngĩmenya biũ wa mũhũrĩra thimũ nĩ arega kũrĩha, ĩra director wa gĩthomo. Wera director wa gĩthomo rĩu ũhoro ũcio nĩ mũkinyu ministry. Ihinda-inĩ rĩu akiuga nĩ mũgarũ na watho kũrĩ arutani arĩa makoretwo magĩtia aciari mbeca cia njoherera atangĩkorwo nĩ wĩiguithanĩrio wa aciari na arũgamĩrĩri a thukuru. Rĩu aciari mangĩiguanĩra nĩ marĩrutaga o mũciari 2,000 every term. Ũguo nĩ kuga o mwaka 6,000. Kũngĩkinya gwĩ kana thukuru ĩyo mũciari atangĩruta, aya mena ũhoti marute, aya matarĩ mũtikamaingatĩre ciana atangĩkorwo nĩ ũtũrĩka. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari yugĩte gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa arutwo nĩ macokereirie mathomo, gĩkĩ arĩ kiumia gĩa kerĩ. Mũngũrũrio wa arĩa matacokereirie rĩu ũkĩambĩkwo kona ciothe cia bũrũri. Wiki ĩno ciana nĩ igũcoka na ciracoka kĩa hinya. Iria ciregete kĩa hinya, iria aciari maramagiria kĩa hinya na mũciari ũyũ ikinya rĩa watho.
Oho waki wa irathi no urathie na mbere niguo kunyihia muhatikano wa arutwo kuhitukira kigina gia thirikari nene na kigina kiria kigayagirwo ambunge. Mubunge wa Molo Kuria Kimani agitariria ati ni mahotete kunyihia muhatikano wa arutwo thukuru-ini imwe. Mbeca cie nyingi kuringana na directives cia the act ni ati cithia thini wa githomo na njuge ta gicigo gitu kia Molo ni tugete ku identify especially cukuru cia highly congested na thini wa Molo ndari horo wa cukuru ta Orthodox Primary School thaici ni turahotire gukona twarikia 8 new classrooms cia koroshi kithoro ndo washa because that's a bigger school than our constituency. Ona kuhana uruguo akiuga unyihu wa kigina giki ni urasherithiria mitaratara imwe na koguo ni kuga ona tukienda ona mbunge makenda kwaloketi bia nyingi thini wa macukuru mao kwina challenge ya gukorwo ati mbeca utilization ni treasury. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro. Oigwa we muciari urarega gutwara mwana thukuru kiumia giki ni mugukorwo riu mukimenyana na thirikari na we uraga kuriha bithi tondu wa uturika ona we riu ni ukumurikwo koguo reke twitikire ciana cicoke thukuru cithome kiumia kimwe ni turambire turakinina koguo giki ni gia keri ni tukuhotana koguo reke arutwo othe macoke thukuru-ini. Tukithii na mbere muriri wa Kameme TV ni ati igoti rinene riu ni riteaneirie ihoya ria uria urari gavana wa guku Nairobi Mike Mbuvi Sonko kurugamia guthurimwo kwa Anne Kananu ta munyinyi wa gavana bunge-ini ino ya county ya Nairobi. Sonko haraikitie ihoya kuri igoti akienda kuheo mweke wa kweheria ritwa ria Anne Kananu uria amurite ta munyinyi wake mbere ya ahaguritwo. Ihoya riria ningi riteaneirio ni mucirithania wa igoti nene Anthony Mrima muthenya wa umuthi na ta uria mwandiki witu Moro wa Gunye gukorwo agitutariria ni ati igwa riri riukite kana riukite rihete mweke bunge ya county ya Nairobi guthie riu na mbere na guthurima Anne Kananu ta munyinyi wa gavana niguo kuihuria ithenya riria riatigirwo na une kurumirira kuhagurwo kwa gavana Mike Sonko uria riu ukiri eja. Ruri wa Kameme TV tugukorwo tugikurehera report yo ndagika citari kunene na ngikuririkanie uratwandikira kana uraturumirira kuhitukira njira citu ciothe kuria gwitu kwa Facebook ya Kameme TV Kenya kuria ninge no gukorwo ugitwetha kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na iyo no Twitter na thimu ya 21182 nigetha tukorwo tugithie na mbere. Wenda riri muri wa Kameme TV jetigeria tu twambe tuikirie ro hanini no tugukorwo tugicokereria ihinda ritari kunene kuria tugucoka na ndobereri ciaku horo ndomwe na mohoro mangi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Dawa ni ya mede viroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako. Okay. So ID ni 20445 Safaricom. Si waitishi mtu PIN. Nitafunga ile line yako usiponipa maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control.
kuratha fururi wothe wa Mugikuyu ugashangarara. Nario imereta itekete ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe. Urei mathiro riaku tutikumaga ikuhi. Muturire waku na kio giaku tukaiyukia twakinyukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatitio na ikagea shama ni ngwataniro itu. Riarikia gucoka ngoi-ini twetereire ciekirwo marigu tukarurunga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na tabarira iria itwegie o tathira ikinya tutiumanagwo. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thirikari ya Kirinyaga niramenyithia aciari othe aria maiyuritie fomu cia basari na makihitũkio ni kamiti ati gavana wanyu Ani Waiguru niarugoritie uheani wa ceki cia basari cia muigana wa milioni 90. Basari ici igatwarirwo aciari thiini wa wodi ciothe 20 gugithingatwo mitaratara ya kurigiriria COVID-19. Ningi thirikari ya kaunti ya Kirinyaga niamurite maski 140 cia kuheanwo kwi arutwo niguo kumarigiriria murimu wa COVID-19. Thirikari ya kaunti niguthii na mbere kugacirithia githomo gia ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. TV. Murero wa Kameme TV ndakunyita ugeni oro ringi na ni ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na nie undu umwe na kunyandikira ndona mundu uranjire tagwo Maina wa Rongai. Riboti yo tugukureheire igie githomo ndirerwo ati ginya kwina thukuru atere uciretia COVID fund na ndiwe kaza kikenothia hau no atucokerie ciretia COVID fund andumira structure ya uri andu marariha ndiko gweta thukuru ni uriku no ndakiona ati hena kigina ginya gia COVID. Saimoke ikario kikuma Kasarani thengio na riothe urathie na mbere mukinyandikagira tondu tuthie na mbere na mohoro maitu. Igoti rinene riu ni riteanirie ihoya ria uri urari gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ria kurugamia guthurimo kwa Anne Kananu ta munyinyi wa gavana bunge-ini ya kaunti. Sonko araikitie ihoya kuri igoti akienda kuheo mweke wa kweheria ritwa ria Anne Kananu uria amurite ta munyinyi wake mbere ya ahogoritwo no ihoya riria rirateanirio ni mucirithania wa igoti rinene Anthony Mrima na ta uria mwandiki witu Mwaura wa Gunya aratutariria itua riri riu ni rirutite mweke kuri bunge ya kaunti ya Nairobi riu guthurima ritwa ria Anne Kananu ta munyinyi wa gavana na niguo kuihuria ithenya riria riatigirwo kurumirira kuhagurwo gwa Sonko. Thutha wa ngucanio na ũteti kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya ũtongoria bũrũri-inĩ, rĩu bunge ya kaunti ya Nairobi no ĩtabania ũthũrimi wa Anne Kananu ta mũnini wa gavana wa kaunti ĩno niguo kuihuria ithenya riria ritigitwo kurumirira kuhagurwo kwa Mike Sonko ta gavana wa kaunti ya Nairobi. Undu uyu umanite na itua ria igoti inene guku Nairobi guteaniria ihoya ria Mike Sonko kurugamia uthurimi wa Kananu hari cira uria arandikithitie akiuga ni ericukitwo hari wamũrani ucio no ria tabanirie ari gavana undu uria uteanirio ni igoti. Uchunguzi ambao koti ni ufanye juu ya Anne Kananu hawezi kusitishwa kwa sababu umma una haki ya kujua hasa kama anaweza ama hawezi kuteuliwa. Mucirithania Anthony Mrima no wakinyanirie itua riri na kuruta mwerekera mweru hari mihango ya kuihuria ithenya ria ugavana kaunti-ini ya Nairobi. Kuona riu uthurimi wa Kananu watabanio na hitukio ni bunge ya kaunti ya Nairobi akehitithio kwa nginya giturwa kia ugavana kuona giturwa kiu gitigitwo theri kwa ihinda riri kurumirira kuhagurwo gwa Sonko. Kama maombi yalivyofanywa ama kuwakilishwa mbele ya mahakama, Anne Kananu ataweza kuteuliwa kama makamu wa gavana. Kama atateuliwa kama makamu wa gavana, inamaanisha pia kwamba kunayo nafasi ya yeye kuteuliwa vile vile kuwa gavana rasmi.
na akiteuliwa kama gavana rasmi ataweza kumteua makamu wake. Undu uyu ari kuga gutire githurano kinini gigukorwo gigitabanio kaunti-ini ya Nairobi tore kihariirio ni kamiti ya IEBC. Guko ari othe meyumiritie kuhuranira gitura giki magithingiririo gukiritithia thutika giyukwo na riu no metereire nginya githurano kia mwaka ukite. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Tugitigana na icanjama cia kaunti ya Nairobi tuthie kuria gwitu ngwiraga thiko ciothe na gwitu ni Nyandarua County. Na riu MCAs abunge ya kaunti ya Nyandarua riu nimaiguithanirie kwiyeheria kuma kiama-ini kia bunge ciothe cia kaunti ya CAF na une kurumirira kuhagurwo kwa uria urari speaker wa bunge yo Ndegwa Wahome oro undu umwe na karani wa bunge yo. Undu uyu riu ukinyanirio ni kurumirira mitaratara wa watho na uria uratemanirio bunge-ini yo ni mutongoria wa aria aingi uria wikaine ta Ednard King'ori na uranyitwo mbaru ni MCAs othe makihinyiriria gutire umithio monaga kuma kiama-ini kiu gia CAF. Imeandikwa nini? Thĩinĩ wa cikaro cia bunge thutha wa rũtha rwa mweri wa Dithemba na kuma na mũgayũkano gatagatĩ ka MCAs wĩgiĩ kũhagũrwo gwa speaker wa bunge yo Ndegwa Wahome kiumia gĩthiru, na amwe ya MCAs matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ĩyo nĩ makwĩhĩtĩte atĩ Wahome ndagũtongoria cikaro cia ũmũthĩ. Tũgũkĩte twĩrĩgĩrĩire nĩ tũkona business ya supplementary ĩrehwo tũmĩthiĩ through na ithuĩ tũmũye twĩ ajumbe aya me haha tani ni vice chair wa finance gutire kindu ona kimwe governor ari arehe tukirega kumuhitukiria tumuhitikagirira ihinda riria riagiriire. Mũbango wa gĩkundi kĩa MCAs gũtabania gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa ira nĩ ũratharũrũririo nĩ MCAs arĩa maranyita mbaru Wahome na kũrĩa kũraumĩrire haro mũnini wa speaker Zachary Njerũ agĩkora hacike na kũrĩa MCAs amwe maratabanirie gĩikaro kĩa andĩki a mohoro na kwanĩrĩra atĩ bunge nĩ yathiĩ rũtha nginyagia tarĩki 26 mweri ũkĩte. The security team itongoretio nĩ the county commissioner twaikirio tear gas nginya bunge tũgĩka session twaikirio kũu kĩwanja staff mambia kũhũrwo na mĩtĩ ya macembe members mahana tarĩ aici mũndũ uma njara ũrwo na tear gas na mĩtĩ ya macembe. It is very worrying, very sad for this country. Speaker Wahome uria waririe na andĩki ya mohoro thutha wa gĩcanjama gĩkĩ nĩ okĩrĩire maabitha a wathani mwena ũyũ akiuga nĩ maraingĩrĩra haro cia kĩũteti ithenya-inĩ rĩa gũthingatithia thayũ, na hamwe na ũguo okĩrĩra arĩa makoretwo magĩtindĩka ndereti ya kũmũhagũra akiuga makoretwo makĩagarara watho wa igoti. Andũ acio a security agencies cia bũrũri ũyũ matuĩka nĩo makũhũthĩrwo kũfight democracy. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mbara cia gĩciaca Nyandarua, mbara icio nĩ itigwo kũrĩ andũ a siasa. Kũrĩ na mateta marekereirio mate nĩ gũkoretwo na notithi cia ngathĩti cia thirikari citanyihĩire 9 iria cirerĩkana citiumĩte kũrĩ mũcabithia wa thirikari na iria kũringana na speaker Wahome cirahũthĩka harĩ gwakĩrĩria ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũmũhagũra. Na Justice Ngugi Naikuru nĩ augire gũtirĩ special sitting ĩgwĩkwo Nyandarua na Nyandarua gũikara thĩ kwao gũkwanjĩrĩrio ũmũthĩ. Rĩu gazeti notice icio cirathondekerwo governor twarora online Kenya Gazette kũrĩa mekĩraga gazeti ciao gũtirĩ ona ĩmwe ĩroneka. Bunge ya Nyandarua ndĩrĩheire gazeti notice icio. Speaker wa Nyandarua ndetĩkĩrĩtie gazeti notice icio. Karani wa Nyandarua assembly ndetĩkĩrĩtie nyamũ icio. Koguo nĩ twarigwo kũrĩa cirauma. Na gũkĩrĩ ũguo atongoria ya rĩu nĩ maroria President Uhuru Muigai wa Kenyatta kũingĩrĩra na kũhorohia ndũgamano cia kĩũteti iria cirĩ gũkũ kaunti-inĩ ĩno. We are ready for dialogues. Akorwo nĩ gũthiĩ na mbere dialogue tuikare thĩ tondũ bũrũri ũyũ tuaga Gacũmba kana Ndegwa kana ũrĩa ũngĩ kana ũcio ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.
Rero Kameme TV kune gwito Nyandarua ari kuhuraga mbica rugano ruru rugithie na mbere andu akuria gwito ndakirita ndi na miaka mingi muno ngithie ndimere mahe kura macoke mona ngima ya morithio ende tutigane na icio. Thirikari riu ni yambikite frigisheni ya gucokia thayo mwena wa Kapedo na kuria mundu umwe aroragirwo ni aici a mahiu haria ningi maracokire gwithara na mahiu. Mutabariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley uria wikaine ta George Natembea augite ati maabitha a GSU cia mbiraro riu nio maratabania mihango eno yothe toria Wanjiru wa Boro aratutariria. Mweri umwe tu thutha wa arutwana kũragwo mwena wa Kapedo kaunti-inĩ ya Baringo, mũthenya wa ira mũndũ ũmwe nĩ aroragirwo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ũici wa mahiũ. Kuringana na mutabariri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Rift Valley George Natembea, firigisheni ya kurehe thayo mwena ucio ni yambikitwo kuria maabitha a GSU na mbiraro maratwarirwo kung'ethanira na icia ya mahiu aria makoretwo makiagagia andu kwa ihinda ria miaka mingi. Mzozo kati ya mpaka kati ya Tiati constituency na ile Turkana East, na kumekuwa na utovu wa usalama katika sehemu hiyo kwa muda, na tumeweka maafisa wetu wa usalama hapo, kuna GSU hapo, hata kuna jeshi kwa hapo. Natembea ni areganite na riboti ati thukuru ya Kapedo ni ratharikirwo muthenya wa ira, akiuga arutwo matiri ugwati-ini na mathomo ni megukorwo magithie na mbere vizuri, na kuna mwalimu ama mtoto ambaye ametishiwa maisha yake kwa sasa. Hamna hata kidogo. Of course kule kitambo kulikuwa na shule ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu jamaa wanakuja wanavamia area alafu wanakaa pale, wala ambao walikuwa wanakaa pale wanahama alafu napata inagama ni mahame kidogo. Kuri na muhuhu guthiaga na mbere ati mitambo ya ukinyaniria ni guthukitio mwena ucio, undu uria Natembea areganite naguo. Generally unajua sehemu hizo bila nasema mambo ya coordination of security na kwa challenge kwa sababu ya terrain ni mbaya na pia communication mara nyingi mawasiliano sio mazuri. So hata mimi naongea na regional commissioner na county commissioner ni kama tu hatuelewani vizuri kwa sababu network sio nzuri. Hiyo sehemu itabidi mtembee huko muone vile kuna kaa. Ni gukoretwo na tharikira cia mahinda kwa mahinda mwena uyu wa Kapedo na ya ica ikuhi ari ya tariki 19 mweri wa 11 mwaka muhituku riria arutwana maroragirwo. Tharikira ingi iria mweri wa mwambiririo mwaka muhituku iria andu ana makuire na angi 14 gutigwo na nguraro njuru, na tharikira ya mwaka wa 2014 iria maabitha GSU 21 makuire hamwe na tharikira ingi. Ngiribotera Kameme TV ritoroko ni Wanjiru wa Boro. Ndugamano gatagati ka manathi na thirikari riu no ithiete na mbere na kwihanda guku manathi makiuga ati ni kwari na weiguano wakinyaneirio gatagati kana nane wa uria watigaritie no gwikirwo kirore ni thirikari nene na cia orodomwe na thirikari cia county. No undu uyu kuringana nao marauga ati nduri wakinyanira kiama kia manathi guku bururi-ini gukuri uguo ni kiugite matikeonyegenyuka na no meguthie na mbere na kuiga miro yao thi o nginya riria thirikari ikamathikiriria na mugomo wao riu weingirite thiko ya 36 kuma hingo iria wanjiriirie. Mihango ya urigitani bururi-ini no irathie na mbere thararita thiini wa mathibitari ma muingi, arwaru riu magitigwo matari na wa gwika thutha wa mugomo wa manathi guthie na mbere na gutafanio guku bururi-ini. Mugomo uyu riu ukiingira thiko ya 36 kuma riria manathi aya maigire miro yao thi, ni kiria maugite thirikari nditite mendekithia mao magutigirira ni maheo riera riega ria kurutira wira. One of those counties where this has been done is Vihiga County, which after failing to pay salaries to the contracted nurses for 18 months, they only paid for 2 months. Therefore, what Kisumu County has done, what Kisii County has done, what Mombasa County has done are illegal and invalid by law.
Makeria marĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi arũgamĩrĩria kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ KNUN matongoretio nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Morris Opetu nĩ amenereirie kanjũ ya magavana na kĩrĩa maugĩte nĩo magondereire harĩ gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya ũiguano ya kũruta wĩra ũndũ ũrĩa mathing'ĩrĩirie kuga no megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ nginya rĩrĩa mendekithia mao magategerwo matũ. The side of the government, that is the Council of Government, has not committed themselves to signing the return to work agreement, which is ready and fully negotiated in their presence. It is clear that nurses and other health workers, and more so the health of Kenyans, nobody cares about it. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda kĩama-inĩ gĩkĩ Joseph Ngwasi nĩ amenereirie thirikari akiuga o nĩ mekĩte ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo mahingĩrio mendekithia mao ĩndĩ nĩ matiganĩirio hatarĩ ũramarũmbũiya. Makinyita mĩario no mbaru manathi kuma kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maugĩte matikũnyegenyũka na matikũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa mararutĩrwo makĩrũĩrĩra ihoto ciao wĩra-inĩ. We shall not bow to intimidation and the ways that the employer has now decided to use the unorthodox means of handling this issue is not welcome. Magĩikia rĩtana rĩao kũrĩ thirikari, arutwo a thukuru wa mathomo ma ũrigitani KMTC kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ nĩguo arigitani ũndũ ũmwe na manathi ikĩro ciothe macoke wĩra nĩguo arutwo aya mahote kũrutithia gĩthomo kĩao wĩra rĩrĩa matũmwo mathibitarĩ-inĩ kũrora ũrĩa arwaru mararigitwo. We are asking the national government and the Council of Governors to ensure that our colleagues who have succumbed, their families get compensated. That is it. And the risk allowance is worth for us to motivate us to go back to work. Maya makihanikaga arwaru atatũ nĩ makuĩte kumana na gũtorio na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 rĩrĩ ithabu rĩa rĩothe makuĩte rĩgĩkinyĩria andũ 1,716 na wa andũ 98 nĩ mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkinyĩria andũ arĩa othe marwarĩte 98,432. Rari wa Kameme TV nĩguo gũkĩhana gwĩraga ndawa njega ya mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no kwaga kũgĩa na kwaga kũgĩa gwĩthamba moko gũsanitize gũikara haraihu na andũ horo ũndũ ũmwe na gwĩkĩra karembeko ga kanua na maniũrũ. Rari wa Kameme TV family ya Joshua Ng'ang'a kuma Kabete Mũgũga location itũũra-inĩ rĩa Mũgumo-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ maramũmenyithia kũra kwa mwanake wao ũrĩa wĩkaine ta Joshua Ng'ang'a wa Boy na ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa kambuni ĩno tũkoragwo ya Media Max Limited. Joshua orire mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku tarĩki 8 mweri ũyũ wa Januari na rĩu family ĩno nĩ ĩrahoya mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ amenyithie Amos Njenga Ng'ang'a. Namba yake ya thimũ 0723 kana hore riboti wabici-inĩ cia kambuni ĩno tũrutagĩra wĩra ya Media Max Network Limited ona kana borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Cio nĩ mũruti wĩra mwenzangu na ũngĩgĩkorwo na riboti o yothe ũtũmenyithie nĩgetha tũkĩmenye harĩa mwanake ũcio akĩrĩ. Itanaumĩra nĩ thengio watoni wa Rwambũri, thengio maitũ kuma kũrĩa Naikuru nyina wa Ng'ang'a na ũngĩra njĩra ndagĩtarĩ wa rĩa Ndacũ thengio ũranjĩra kũrĩa Macimba no mũrerorera na angĩ mũgĩkorwo mũkĩnyandĩkĩra. Rĩu wa Kameme TV mohoro mangĩ megũgũkinyĩra wona ciehanda thaa 3 mũgũkorwo na Nyarariti Gathoni wa Ng'ang'a thiĩ na mbere na kwĩrorera Karavation ya Kameme TV no kenerere tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra njĩtagwo Kuria wa Gichimu mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu na tuma na wagaki wa Muthoni kwa heri. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.